Mĩaka ĩrĩa hunjĩtie nĩ njũĩ mũtumia ũrenda Ngai na mũtumia mũtindĩke nĩ Ngai wĩna roho mũtheru anyoteire kũhonio kana kũriũkio ona mũkĩra nĩ ũgũkwĩra ũyũ ako ndani ya moyo arenda kũhonio na still nĩ tũĩ kũmenya ona ũngiuma harĩa ũgĩũka tunajua si upako wa Roho Mtakatifu ni nyege ni nyege. Bishop no nginya menye maũndũ maya ti mega. Ona wagwo haha warutwo ngoma ona ũgwe ũgwe na mũcabi na ti woyage magũrũ igũrũ na kwĩna anake gũkũ. Arabu rĩ ona ĩkorwo nĩ ũrĩ ngoma ya ũmaraya rĩ na wanyitũkĩrio haha rĩ ndũtarekĩrwo practice ũrĩa wĩkaga ũmaraya ati ngoma ĩraingatwo ndũkĩhorere thi na inyuĩ hunjia mũmĩra maũndũ mangĩ ũkĩmũra atĩ kũrĩ bebe ũcerati tũga iyo ingia we toka toka hiyo pepo akarũgama ũguo atĩ nĩ ĩrauma akanjia akerwo toka vile uliingia akauga hii inatoka vile uliingia toka vile uliingia ati hakuna kitu kama hiyo. Kuna pepo inatoka hivyo kuna kaeni chini kidogo mũgĩgakinya kũro ũrute nguo ciaku na ũrĩa ũgũikara mũndũ ũcio ũikie maguta mau nĩkĩ ararora nĩkĩ aretha nĩ ndagĩtarĩ no tũkũhake mũtwe na magũrũ na tũgũthambie nginya moko na tũtingĩenda ithako tondũ kũrĩ atumia mokaga kanitha mena ngoma njũru ũkona mũndũ nginya nguo ĩrĩa nayo na aretwo arĩa mena marenda kũringĩrwo kĩama kĩa ũndũ ũkona ũkĩte ũguo athuna haha ũguo ta nguo ĩ gũkũ. Hapana, madhabahu yetu iko na heshima. Madhabahu iko na heshima. Yes. Huwezi kuja ukaa hapa, mnajua mimi ni mzee. Na muthuri githe ndaragia maundu mothe. Eh, mũngĩrogwo nĩ anake arĩa mũkũrakara no nĩ thoguo ũraria. Mĩaka ĩrĩa hunjĩtie nĩ njũĩ mũtumia ũrenda Ngai na mũtumia mũtindĩke nĩ Ngai wĩna roho mũtheru anyoteire kũhonio kana kũriũkio ona mũkĩra nĩ ũgũkwĩra ũyũ ako ndani ya moyo arenda kũhonio na still nĩ tũĩ kũmenya ona ũngiuma harĩa ũgĩũka tunajua si upako wa Roho Mtakatifu ni nyege ni nyege. Bishop no nginya menye maũndũ maya ti mega. Ona wagwo haha warutwo ngoma ona ũgwe ũgwe na mũcabi na ti woyage magũrũ igũrũ na kwĩna anake gũkũ. Arabu rĩ ona ĩkorwo nĩ ũrĩ ngoma ya ũmaraya rĩ na wanyitũkĩrio haha rĩ na inyuĩ hunjia mũmĩra maũndũ mangĩ ũkĩmũra atĩ kũrĩ bebe ũcerati tũga iyo ingia we toka toka hiyo pepo akarũgama ũguo atĩ nĩ ĩrauma akanjia akerwo toka vile uliingia akauga inatoka vile uliingia toka vile uliingia ati hakuna kitu kama hiyo. Kuna pepo inatoka hivyo kuna tũirĩtu twa gwitũ tũrĩa tũtarauma nyondo rĩ twathiaga rũĩ tũkerũmithia njũrũri nĩguo njũrũri yarũmithio nipo ĩkaimbia mũtumia ũrĩa warũmithia nĩ nyoni haha no akaimbaga gwitũ. Okay, tigai kuona twe kanitha-inĩ tigai kue. Wakwa wa kwa Reverend Mary no coka we guoko atĩ nĩguo wekire Sunday ndũkarĩa gĩathĩ kũrũgamio tu no nginya ũrũgamio gĩathĩ koguo ndũkoe guoko. But I'm teaching you something. Kĩu atumia marũagĩra tondũ nĩkĩo mwathaka inyuothe rĩ nĩ cinenehe. But when time comes, the age dictates. Oh yes. Nĩ ũgakora ũcireketie ũbunganĩri na thikati. Thikati ĩ igũrũ wacio. Bishop, hawa watu wananichekelea tu hawa. Now, rĩu rĩ kenagai nĩ ithuĩ Tondũ ina heo ciothe nĩkĩo ndaingĩra redio-inĩ thiaga kũmũhe kĩrĩra gitũ na rũciũ rwitũ. Mũtumia ta ũcio ũbunganĩirie nyondo na thikati rĩ, na mũnabii ũke amwĩre atĩ ihinda ta rĩrĩ mwana onambĩũria onge ki giki ndenda gũkwĩra ũũ amwanyũ na ũngĩhunjĩrio haha ona ruga ya kĩroho yarie nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrona kĩregeru ũkorwo ũkiuga ũyũ Mwangi ũyũ wa Caro aretwo Zakayo kana Lazaro ona andũ matinyeraga aretwo kĩ atetwo Mwangi ndũĩ ti Lazaro ngekuga rĩu Lazaro ũcio ona kũu ngagĩcoka ũkorwo nĩ mũndũ umĩte kanitha ũũ nĩ gwĩteanĩria ũcio nĩ mũndũ weteanĩria rĩu ũkorwo mũndũ ainũka mũthuri ekĩte ũũ ĩyo nĩ mbutheri ĩyo nĩ uu. Hey. Ndukanagĩe na thĩna ona biũ ũrĩa wauma na ũrĩa message yauga tiga kũrora gĩthũngũ. Nĩ mũtumia ũrĩkũ haha haha ũngĩnyitwo aguthũkĩrwo anyitwo irio cia ciana nĩ mũndũ ona the Lord Bishop no arute wĩra ũcio atĩ oke na maguta akũhake fungua bra ũhingũre fungua your blouse toa bra shika ba sema nimekamata nakamata yeye nimekamata kuja naikamata hii na nimutumia uranyitwo haha atia mocoka mũkĩora mware raini ya maguta na mũndũ aregete na mĩthia mĩtheri mĩthia anyitĩte ũguo mĩthia tu naguo kanitha wa gũrũ kiugage anatoka toa mĩthia toka roho sincerely andũ arĩa moĩ ũkĩhĩngwo ĩtarĩ ndĩmũrie sincerely rĩ we angĩkorwo wĩna mũtumia na nĩ arũme ndĩrenda rĩ ũkorwo ũtukũ nĩ mũraika akwĩre no nginya we na mama ũmwathiĩ na nĩwe mũthuri ũrorio ũngĩenda ũ. Okay haya ngenjũrie rĩngĩ matha ciara meha mena athuri mũraika angĩingĩra gũkũ ũtukũ akwĩre ũmũthĩ ũmwe na mũthuri harĩa ũgũthiĩ ũrĩa ũgũthura ũngiuga ũ nĩ athiĩ nĩ mũraiguĩra araigua marauga nĩ athiĩ no nyina cio ndanauga ũndũ ndanauga ũrĩa ngauga nĩ ũyũ ũnauga thonge atĩ orio kuga niĩ ngĩthonge ngĩhũra werũ na gĩkũyũ gitũ ngĩrathiĩ kĩregete Ngai akũkũrĩ andũ morĩte kanitha nĩ mũgĩkũyũ ũngĩthiĩ kanitha cia Baruhia na Njaruo cihana ũũ cia Maathai taguo na nĩkĩo ũrona ona anabii aingĩ mahunjagia gĩthwaĩri ona okorwo nĩ agĩkũyũ tondũ kũu nĩkuo andũ marĩ gũkũ gwitũ ona niĩ na mũthuri ũyũ na ũyũ na arĩa twĩna makanitha haha twĩ mapasta ma gũkũ maclergy ma gũkũ gũtirĩ na ũmwe wanyu ũtaratũngana na difficulties ũrũgamĩte haha ũkarora na ahonoki akristiano aku ta 20 matirĩ kuo na gũtirĩ kũndũ marĩ maingĩrire online ukiuma kanitha nĩ wagire andũ ta 50 marakwandĩkĩra women bless sana women bless it was powerful eha na nginya maona cio online matihothaga ta kũrĩa hunjia online makorwo makĩruma mũhothi warũmĩrĩra kũu nĩ ũkũrutwo morutani ma gĩko tũmũtikarute indo cianyu nĩ ithe kĩrĩ kwage kũrutwo ona kwa mũndũ mũgo nĩ kũrĩ maruta nĩ kũrĩ ngũkũ ya rangi ũmwe wathuri a kĩama nĩ kũrĩ mbũri ndũngĩtuĩka mũthuri ũtarĩ iruta ona mocarĩ ndũngĩneo mwĩrĩ ũtarĩhĩte ona thibitarĩ ndũngĩneo mwĩrĩ ũtarĩhĩte nĩkuo gũtarĩ iruta tondũ handũ hothe ha igongona nĩ harĩ gĩthĩnjĩro na gĩthĩnjĩro gĩthĩnjagwo indo cia mũndũ ũrenda gũthĩnjĩrwo nĩguo andũ mahunjĩirio makorĩra Ngai nĩ ũndũ wa kũruta Ngai akũrehete muoyo ciringi ikũmi ciaku cia kũrũgamĩra ministry kana ingĩ mũhenagio nĩ tũkũrĩa it is true kama ũngĩendaga hunjia marĩa agĩkũ haha ndĩrahunjĩria mami rĩu ndĩrahunjĩria mami rĩu ngarĩe kũ number 2 Biblia yugĩte mũndũrũme arĩage thithi inyuothe haha naniĩ nũ ũrathithina ndĩte kĩ kuma ndoka ndĩte kĩ na ndĩrigwo kũrĩa thithino ĩno na rĩu haha andorete nĩgetha agetie cia rũcinĩ tondũ nĩoĩ ndĩrarĩ wĩra ndamwĩra hĩndĩ irarĩhagwo andũ me wĩra andũ me wĩra. I'm telling you it is right to give mwora kanitha mwora gĩthĩnjĩro